Reke turauga imeeleweka, na kama imeeleweka basi tusonge mbele. Lakini sasa leo kwa sababu kieleweke imeleta mambo ikawa vizuri, sasa tumesema imeeleweka hiyo. Sasa hatu tutiguthie na uhoro ucio na mbere, riu tuguthie ta timu imwe ya kurehe Akenya hamwe. Na umenye ni niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa cohesion in the National Assembly, koguo wĩra wakwa rĩu mũnene kuga atĩ ngwenda everybody. Ta rĩu rũciũ ndĩ nĩ njĩtĩtwo nĩ kĩama kĩa ODM, marĩ na anniversary na makĩhingũra makĩhingũra obici yao, no ngathiĩ tondũ ũcio rĩu nĩguo wĩra wakwa. Kalonzo angĩnjĩta na kĩama gĩake, kĩama kĩrĩa kĩngĩ ũguo, nĩgetha tuoneke rĩu tũrakũria Kenya na tũkorwo na Kenya ĩmwe. Nĩ wetwo nĩ Kalonzo na wetwo nĩ Odinga. Yes. Ĩ wetwo nĩ atongoria arĩa mũtaraiguanaga mwerekera-inĩ wa riboti ĩno? Tuga atĩrĩ, mwelekea wa riboti ĩno rĩ, ithuĩ ta kĩama kĩa Jubilee na ũrĩa ona deputy president aria ũmũthĩ na andũ arĩa mario othe atongoria, niĩ ndirona handũ ta tũrĩ na mũgucanio, tondũ nĩ twetũkanĩria ithuothe tuthome riboti ĩyo, na andũ othe nĩ mauga riboti nĩ njega, ĩtuĩke improved on, ĩcoke ĩtwarĩrwo expert, na ndagĩka ya mũico ĩgoka rĩ document ĩrĩa bũrũri ũkamenya ĩgathiĩ referendum kana ĩgatwarwo kũ. Koguo nĩ ndĩraciria, niĩ nĩ ndĩrona mũcemanio wa ũmũthĩ kwanza natwarĩrio nĩ Minister wa Foreign Affairs wa Tanzania, na ahota gũtũhe ciugo cia ũguni na ũrĩa bũrũri wao gũtarĩ mũndũ ũmenyekaga aumĩte kũ kana mũkabira metagwo wa Tanzania, na ngwĩciria hau nĩguo bũrũri witũ wa Kenya wagĩrĩire nĩ kwambĩrĩria na tũthiĩ na mĩthingi ĩyo. Kĩa mũico, Mũhesh, nĩ tuona tũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ Vice President Kalonzo Musyoka, nĩ tuona akĩoya mweke wa kũhera nĩ tondũ wa maũndũ mararĩtio marũrũ, mĩrũgamo mĩrũrũ, kũirana. Wĩ ta mũtongoria na mũndũ ũtĩĩkĩte bũrũri-inĩ wa Gema, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mararĩtio tũgĩthondeka riboti ĩno, ũkwĩra rũrĩrĩ? Ngĩra andũ mohanĩre. Ona niĩ reka njuge nĩ tũhũranĩte mũno na andũ, ũkonaga kũndũ ndĩrathiĩ ngaigĩrĩrwo mbara nĩ andũ, na niĩ ngathiĩ na mbere. Andũ acio tũheranĩre na tũhote gũtwarithia bũrũri wa Kenya hamwe. Mheshimiwa Maina Kamanda, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũiguano mbunge-inĩ ya bũrũri, akiuga ekũnyitĩrĩra mũrũgamo wa kamĩtĩ yake, tũiguane, tuohanĩre na tũtwarithie na mbere bũrũri wa Kenya. Karo Kinyugo wa Mora, pole nĩgũgũtunya gĩkero he kaũndũ Ũguo ũguo nĩ wega weka, tondũ no nginya ũngĩahota gũkorwo waranĩria na atongoria acio, tondũ nĩ wega mũno tũkĩmenya.